Industry ya fashion no tumi wa nguo ni kurite na njira nene muno guku bururi-ini mbeu njithi ingi arikaria Gen Z makirika thiini wa biashara ino umuthe ndi guku mwena wa Jomoko guku ni Thika kaunti ya Kiambu tukite gucemania na mwiritu ro munini uri thiini wa sector no ya fashion na muno makiria thiini wa nguo atwire uria ambiriirie uria biashara ikoretwo hana na uria irakimutwarithia Investor 001 na wa Njoroge. Jitawo Nyawira, Faith Nyawira Karuiro, kana Nanagi Ofifi, ngoragwo mwena uyu wa Thika na ndutaga wira wa gutuma nguo. Fifi ni gwado muno magwitaga ko mwena uyu wa Thika. Uhoro wa nguo wariti uhoro wa nguo ri andu ikayoka meciria muno ni Teira. Teira uria baharia gicagi-ini kana o Teira ro gwothe na ndiramahuthia ni andu abata ona mateira. Wewe Teira kana we fashionist kana weyo? Ni designer. Ni kuri Teira. Ni kuri designer. Me tofauti kulingana na hathiaga ati hau ta Teira nyago gutumira nguo either handu hataruku kana uria ukumutariria no ndungimutwarira gitambaya aume na akuonie kuringana na mwiri waku ri ufatie gwikira uu kana rangi undu kwagiriire mahua maya no ucio ni Teira no designer we wamwira ni ndirenda nguo ona no athie akugurire material amitume na ukewikire. Designer abagiriria wira wake atia? Designer abagiriria wira wake na first step of course to meet the client. Wa meet the client either ni agukwira an occasion kana arenda nguo yake. It can be a wedding, no ikoro nguo ya wafici, no ikoro nguo ya everyday guthi wira. Kwogo ukaba identify the need. Second, ukamoya measurements yake. Ni mwamenya need, ukamoya measurements. After the measurements, based on the need, mukashagura material. Tugithiaga ri kuona niki kihanikagira guku thiini ri mathogora magora mahana atia? Thogora tuge ni cicenjagia na kudipendaga na quality. Ni kuri no ukore material imwe maybe mita kwena handu redio matano mita na uthi handu hagi material iyo iredio manana. Kwogo sometimes kudipendaga duka haria wagira na quality ya material. Natokero rumu ino niki kihanikagira guku kikirathi na mbere. Guku ni tuwitaga cutting and ironing room. Niko tutinagiria material shitu to guo ya thimo haha niho tumitinagiria yarika fathi tunino haha niho tucihuragira fathi. Heka undu ndirenda hutie muno oro wigie ngora kwina thina wa ngora muno bururi-ini nima hindi thirikari yakoretwo yariukia kiganda gya guthondeka ngora nima muno acigira mabururi-ini ma nanja kana murahota koi source kuma guku bururi-ini o tugithiaga thaici ngora ni cirauma nja muno China todo hau dagweta ha thogora China ni mako bei yao ethi na bado ni maguthondeka material ngora njega na ngora low quality riu niwe gucagura ona wagweta kiganda guku ona kwina kimwe haha Thika material ni njega na ni quality njega no ugakura customer aria tura deal nao icio tisho marenda indo cia nja ogwo icio ni quality tugithiaga next step ri uhoro wigie nguo ici cia designer ri ni rika ririku muno riraciukia ni rika riaku ni rika riakwa ni rika ria mami ni rika ria tata kana cucu ni ya muno maraciukia muno igiuga there's a wide range of nona kuma actually adothe dress code etwekete such a big deal thikoishi ni ugothie wero event flani mgoka mwikirite pink event flani we muthuri kana mutumia no ugufatara gwetha nguo iyo tondu gugithi na nguo itari mutaratara-ini ni ukuhana kwoguo designer theme color kwoguo designers ni mokete muno into
play ni undu wa maundu ta mau. Very good. Biashara ikoragwo ni mathina ma andu angi urasolve. Kwoguo ni nda decidire gusolve mathina ma andu gwikira wega. Rori gwiciria na wakeigwa rugano rwa mundu gwitwo Faith uri ambiriirie athomete maundu megia IT agatigana na kothi egia IT agathie mwena wa designing agatumira andu nguo atumia ciana na wakeigwa ni ahotete na kwandika andu arika riake ngucia no wathomora kaundu kuma kuri mundu gwitwo Faith kuma guku mwena wa Jomoko ni Thika county ni ya Kiambu University 001 Ng'ang'a wa Njoroge.